Arũgamĩrĩria mathukuru rĩu marauga kũrĩ na ũnyihu wa arutani makinyanĩirie ikĩro arĩa magũkorwo magĩthomithia ciana cia kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete, ũndũ ũrĩa rĩu maroria thirikari gũtigĩrĩra ndũgũkorwo ũrĩ mũhĩnga. And to get the proper qualified staff in each and every learning area as per the paths that are recommended has been a bit challenging, and that is why you hear us talk about reskilling and retooling of the staff. Anyiti itemi rĩu maroria thirikari gũtigĩrĩra arutani nĩ maharĩrĩirio na njĩra ĩgwete nĩguo gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩkĩ ndũnagĩgeca. Call upon the government to ensure that schools are fully equipped, to ensure that the teachers are well facilitated, especially the school heads, and the retooling of teachers to ensure that they have the necessary skills to be able to handle these learners. The learners that are coming into grade 10 are not just the learners we've been receiving from the standard 8 coming to form 1. Gĩthomo gĩa CBE gũkuruhania mathomo ma ICT thĩinĩ wakĩo nĩ ũgwetete ũteithio mũnene amu rũciũ rwa ciana cia matukũ maya rũrorete nenda-inĩ cia kĩrĩu na no nginyagia cithaywo na ũgĩ ũyũ. Koguo nĩ ingĩũria mũndũ wothe wĩna cukuru kana mũciari kana mũndũ wothe wĩbata na gĩthomo amĩante kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno na kĩnene angĩkĩra mwana nĩ kũ make sure atĩ mwana ũcio nĩ athoma ICT na ningĩ makĩria maũndũ mothe rĩ aka make sure atĩ mwana ũcio nĩ atuĩka exposed nĩgetha ndakanekore atigĩtwo na thutha. So ona investment iria ingĩ ciothe igĩkagwo cukuru rĩ ICT niyo ya bata muno tondu uyo niyo tumaga mwana erũgamĩrĩre na acoke kũgĩa no kũgũkua maũndũ maingĩ. Grifoto-inĩ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.